Mutaburuko wa migeka ya mashani na riri wa maria maturigicĩirie mwena wa Gituamba gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo uratucorera mbica ya kũndũ kwĩna tĩri mũnoru indi barabara ya kuumĩria magetha nĩguo mũhĩnga mũnene. Arĩmi o ũndũ ũmwe na aikari itũra rĩrĩ mahũthĩraga barabara ĩno ya kuuma Gatukuyu kugerera Kairi nginya Matara, barabara ĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo mwaka-inĩ wa 2018 no nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yarĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a matũra marĩa tuĩkanĩirie makaye makiuga mawega marĩa matanyaga megũka na kũrĩka kwa waki wa barabara ĩno mahanĩte ta mahobokanĩte nduma-inĩ. Indo ici tugira na gũkũ rũgũrũ na bara ĩno nĩ ikoragwo na thĩna mũno. Hĩndĩ ya kwaura andũ a nduthi nĩ maregaga gũtũgĩrĩra indo na igwa ta ici ngira na mũrĩmo ũrĩa na nĩ maregaga gũcikua. Ũguo nĩ ona nĩ nyina wiki ha itarĩ ndendia kĩndũ. No twende tengere tondũ rĩrĩ ĩrakĩaga gũtengera na tarĩu ona ũngĩrora gũkũ andũ arĩa makuhĩrĩria haha barabara-inĩ mũndũ angĩrathamĩtie kanua kũihũra rũkũngũ kanua. Nao atwarithia a nduthi o ũndũ ũmwe na matereba a matatũ maugĩte makoretwo magĩtara hathara kuona gũthũka gwa barabara ĩno nĩ gũcũngagĩrĩria nduthi na ngari gũthũka na mũico magacoka mũhuko nĩguo gũthondekithia ngari na nduthi ciao. Tũratinda twĩtikiana na ndakarĩ ti wega na kwanja ndĩmkuga boda boda hĩndĩ akurĩte rĩ tuonaga thĩna mũno, thĩna mũingĩ mũno tondũ na andũ nĩmetigagĩra gũkuo tondũ no ũterere ĩngĩtetha nduthi-inĩ ĩyo. Rĩu koguo nĩ tũngĩhoya barabara ĩno ĩtengerio nĩguo na ithuĩ tukinye stress ciehere. Barabara ĩno nĩyo ĩkaga ciaca tarĩu magũka moige nĩ matũmathure rĩngĩ nĩgetha mamĩrĩkie nĩ kumĩrio mũtitũ maheni maingĩ matarĩkĩria nĩ andũ a ciaca, no rĩu nĩ tũkinyĩte handũ hangĩ hakũrega kũhenio. Kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.5 nĩkĩo kĩigirwo keheri harĩ waki wa barabara ĩno ya kilomita 34 na ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 no gĩcunjĩ kĩnyihĩire 50 harĩ 100 kĩrĩkĩte, no na kũu ĩrĩkĩte nĩ yambĩtie kwambuka. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya makĩria ma kilomita 30 yambĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2018 no nginya wa rĩu ndĩrĩ yarĩka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari o ũndũ ũmwe na ahũthĩri a barabara ĩno na kĩũria kĩa nĩrĩ barabara ĩno ĩkarĩka, kuona kũrĩo marĩ na matanya atĩ kũrĩka gwa barabara ĩno nĩ gũkwandandũra mĩeke ya wonjoria o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere kũrĩ matũra marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie. Wanjirũmeta, Inooro TV, ndĩ mwena wa Gituamba, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo, kaunti ya Kiambu.